ni tabarira ya kimuri session ya Inooro TV muthenya umuthe tukirora undu wegi thirikari cia matura nicio county government tukeuria tiriri thirikari cia matura ri ni wira uriku ciagiro nuko yikarutira we mundu gwitwa Wanjiku we uraheanire kura eno na tugacoka tugakwira atiriri wira waku ndunathirira o hau wikia kura na gucagura acio uracagurire asa wina wira ungi wa kurumiriria na niguo tukorwo tukirwo muthenya wa umuthi ni wira uriku ucio na he mundu turaikaria nake hwae tukiaragia aranjira thirikari ya matura ni thirikari ona twagirwo no gwikirira muno gukira gitike ona gukira gitigia president tondu thirikari yo irakuhutia we mwenyewe binafsi aranjira andu nita nyumba ciana nicio andu aya othe meguku county ino mugoka mukarehe nyungu ikaigirirwo riko MCA aya ri ni odungu tiawakiriria nake thoguo nwe mundu ugwitwo governor na governor ni athiaga kugwema na gwema ri ni acoka na indo kuma thirikari nene ni acokaga na nyama kuma grants citwerwo ni acokaga na nyama kuma magoti maya igacoka ciothe igoka ikaigirirwo ha igekirwo ikanjia gutharuka cigethuruka haria ri he muihuri aihuri riu ni o makoro marengi he aihuri me haria mamba kwihurira o nyama uyo akeihurira agekira giciri uyo agekeikira no inyu angireo kwi mundu urihurirwo mai matheri githubu kwi uri negero ihuri kwi uri negero mukua tuhu kwi uri urirwo we no uririaga rwariugo no get at oxtail na ke he uri urari oxtail na he uri rucuthe ruo rwake na ikengeto kugo wewe itawanjiko we kiri uraihuriro hau hanyure ni uri na si nikio kiuria kiria turorania muthenya wa muthi nditu twena MCA muthuriti Karungo Athang'wa na athomete gite gia senator kura mwana wa Kiambu twena muruna wa professor uri orari MCA urakire ho ginya wira ni wa kinyire mweri nyanya noe mutirare ho ginya February ni kuigwa ndiraigwa nduru ramenya ugo tira ukinyira nikyo ndaguta MCA ndote kuratu kate mukure ho ginya February ndi hari gacira gathira igoti-ini naho ni otamu yanyu yathiragira cio kamundu witu wewirire neja nego guteithiriria kutuga kuthinga mahea kuihura rukungu tuna professor Ngoge Njoroge kama na speaker wa kule Nyeri Mwangi Mugo na Jennifer Wanjiru bari MCA kule ya Kariama Kariama na guturore mawoni tugathie kwi SMS tukauga ni ngatho muno nyu muratumira SMS yanyu ni igiri inyanya little by little Wanjiku is finally able to distinguish the roles of the county government vis-a-vis compared to 2013 negeshuru Mwangi kuma kule Nyahururu kwetu Subukia gutire maendeleo ona barabara one mwe gutire ate baragi hana migunda gutire thitima gutire mai ben kuma Subukia wale wamempigia please watu angalie ara maraikirire muriega njerito na njenga Wanjiku tikuga mukegu oi ona gukira atongoria o acio ati tondu matithomaga na nikio githurano ni kuinukio atongoria gikundi kinene muno na akauga ati mwenda kumenya ati Wanjiku na kauga we mwene oke hau arie ni Joseph Mwathi kuma Dagoretti South akauga ati twita Wanjiku muthenya umwe ati muthenya umwe twita Wanjiku oke haha arie hai Mike Waihura nesu wa Githurai Wanjiku athuranaga niguo ni uguo tondu ona wa mathura wacoka kumona ni thutha wa miaka 5
nego thio guthurana tondu mururumo ucio wa githurano wiku. Oh, very sad. Hi, Njenga and Waihora, I'm very sad. Many leaders were elected depending on the cash they gave to JSE youths. Ushinakeni Akagati Nyeri Speaker and his MCA was swept because they said no to corruption. Jubilee created a big crisis in Central Region and more in Nyeri. The president might have tight time due to lack of mature leadership. The Reverend Musa Kariuki. Era karugo agathanwa ni twamwendete muno no tukihe president adu akumu support then tini ni mai magethoi ore ugire kindu giphenomenal kera kaigere adu marathurire mundu wa guthii support president marerikaniro tirire na nguo sore twate thutini atarukire Eunice Githogori akauga Halonde Rito Njenga thirikari cia matura nicio ingiuga nicio uteithio wa Wanjiko wa hakuhi akauga tondu nirahota kuona ginya matura-ini ikamenya kiria kirabatarania kona ciothe cia county ni njega muno na no igune Wanjiko akauga ati ingihũthĩrwo wega uria kwagĩrĩire. Lodiani Kerisho county 035 tu hamwe muno. Asante sana Eunice. Simon wa Heritage High Mike Nderito salimia hiyo pano ni wega ni ngututhomithia andu aya mehitaga magavana ni mahũthĩrie indo cia muingi uru muno no riu ni mututhomithitie tukohiga wajue wembe ule. Titus Peter Mwalidi I hope this time we won't see war between MC and governors. It's time for them now to deliver their manifesto. God bless you all. God bless Kenya. Thank you very much. Morimo Pipeline. Morimo to weta mudenyo mwe. So morning Kemore, the team is good. Wado ni wetekiriti Wanjiko aho atagwado ni MCA mereto ke marihaga ginya match ona toke marihaga ginya match either we stop it or the new ones to wait till mwezi wa gatatu to start working and earning for the way forward. Okay, karunga ndaigwete icio ona kiuria ni aterere MC na kio urathurirwo ri ekurihwo mushara maita meri nginya mwezi wa gatatu ucio uragwire hino akirehwo ekurwa wathongite hau niho no riu mukurihwo hari urarugameire na urarehwo nginya wa gatatu no ria woka no ararehwo thina wa wodio cio kwete kiuria mo tuteithia kite kama ni morning kimure ni wega kumenyithia Wanjiko wira wa thirikari cia matura tondu ona aria maratongoragia matiuwe wira wao ta MCA ona governor mawira mangi mararutaga ni ma thirikari nene na kauga no juria aria turacagurire matigatuguithie kauga ati magerie kurutira Wanjiko all the wira urona kana Kavango Mary yesterday Kavango Mary yesterday they to made my day. Eti kunaya alikuwa na kura moja tu hata bibi yake hakumpatia vote. Watoto and the so called great close friends. Oh my, better kufanya urafiki na Mola kwani hata wahi kukuacha pekee. Mike nagaze kamuno akauga hiyo ni ngori mazee. Ndio mtu urarugamite hadu MCA professor. Nyakiri na mutumia na ciana kanithari ni arathiaga na gutekinya public address abieka harabetia ciana na cia giro nginya kamene gakani no gukinya muthenya wa kanyaga mundu ma cece ndio ndahirwo kuremo ndio nginya mutumia mutukatiri wakwa iyo kuremwe nawe no igwira munyui akiuga no ko ne guthoka cia thungi mura ni ya thungite ona muhere no nduna mo mutukatiri mabara wogo ketosi dekiena etago phenomena Wanjiko Jona Ribon effectiveness of thirikari cia matura no yhoteke ni gukorwo na oversight ya kirari kia iguru na mundu ugo challenge the government of the day laundry and ategutigira then atongoria kuma governor mahotego shira na maigwirani Pare no Wanjiko ko #Kimure Mike. Now I know for a fact that Wanjiko is not sure of what she wants. If Kirinyaga electorate did not vote for this lady, soon they will realize their mistake and will come seeking for her leadership. Wakegwa maoni aitawati ginya mwiroreri nyara kuigwira kurora kaigwa ati na karigwa tiriri kaya ndwa maragithurire mundu uri kungi angikorwo uyu uroka
nakahota ku articulate issues yo television inene na ni mundu makoretwo makigwa ginya riria ringi tumwitite haha ari kaino uyo ngimana thire no tugithi na mbere haibiru tukiuga ndare na mabeti no ukorohe handu kuratwika ndorete kageria ndu arama mena marori makuwe maram ndare na mabeti ya tondo ndiathiaga harambee cia kanitha ciothe atatuhio wagire guthurwo niki twire tu harambee cia kanitha ndiathiaga nigo nderirwo ndiathiaga macakaya nderirwo ndiabeaga andu wira wa gukua maramu na wakureta pipe cia mai ofuitio cia wira wakwa koguo nona mabeti macio monde ati ndothia gucogia ciana cia mabeti mau monde ona ni ndiretekere ndothia kunywa mahiũ ma atumia maheo cia ni ndiretekere tondu kithurano andu matiraroraga the issues ona karungo no akwire andu ale marathuragwa it was not about the issues ona ngweciria ni governor cia ingi maraingirire no tio ndu mena manifesto ya kurutithia wira no tondu kwina kisisimuko ni turenda kweberia ngania twamuthurite ambe wira ndana tubawira ndamuthurite ngimwikira campaign gakari gakwa ni ndabuthire ndeciragia thiku ne kumbatenda ndana mbatenda twamuthuraga eke teaterie community issues iro na iburaga mundu tishia community it is the personal issue ate ndokire gwakwa kunywa chai wa mwana wakwa ndokire harambee gwakwa personal it is not the community issue it is the personal issue waduretwo thia baby shower ciothe cia county riu kiria ona cia ward okay the old constitution ni bondiraga andu matire maebera bau tondu council mathiaga rita rimwe mweri thaa ici wira wa MCA we kukuma tiga mandi othie wa bisi Tuesday, Wednesday, Thursday, ona nginya weekend ringi muroko nyedo wa committee muroko ni murandika report koguo negwa kuonekana no ndui no thina na ndronekana ndraga kuonekana ukiruta wira ungi uraga kuonekana ukirutira mwingi ndui wira wao nyine njwe kwe mundu arathurirwe niondu gutire macaka yatiraga to harambe agatwara mucumari okiria atwara no ndatira no riwe agathi gutungania ndungu matena muthura tondu ena manifesto njega mamuthura tondu na maronga magakainge mundu ndaonaga kanitha riathiete kanitha kauga ndina tubesa toto tonini na ndimuthure uno arahura ndagithurwo ndathurwo anakoria uyu mwathurire ri eku professor no urathi ugikururagira wajiko akauga terere na uyu nake mwathurire kundwana na mutiganirie riu nawe wikuria either you create time wikuria ni bingo ya budget no ngievera bo mukithondeka budget andu akunu maga ona nikabo agite gukambunge mwaka mugima tondu andu makuni maga atirite speaker wajiko uyu uri maiko ndigwiciria kana twetaga wajiko katutaka gado twiciria na wajiko tondu riri tadu na kiuria no ndo andora marathurirwo ri no twere wajiko atiriri wajiko no athurire MCA tuchogeza gwata MCA MP women rep senator governor na no one na president na tutara kwa president muno no uroka kwa president uri okwenda ndongeroka na ndongemwona no eria wajiko andu aria athuraga speaker ne gombo tondu kurigana maundu macio ndaigua ta iteici cia muingiaga ni cia ukombo ta MC akayo ngirigana na 20 uko expect idea cia nacio the cia ward na icio ogwa baigana ria 20 wagitara akigwa ati arabe wa mbeca cigana igana ria 20 ungithi bare kanitha obetwe akiga gwo musara waku ni igana ria 20 kana magana iri urute ngiri igiri nirio ngimenya kwa ngoma kwi mwaki ati wajiko deserve bad leaders ati wajiko kumutara andu oru eko mutongoria ukumuhura na ifokosia Scorpio cia kana wanjikwenda ka urothi wiye okay good ungethi wiye muici wewe mweka nao
umatwarire mari kana uke baria njugeta kibaro gya gwitu weti andu monde ona umaba makana aire you are the saint matirenda kumenya kuri uri tirembi we iyo turehere we kuri uri ruta matirenda kumenya urothi no bono kiwakuge oi ndirona kanyamoe anga ona ndirona gakiriga kakamoe ni mugo kamu atumarekanira ina makaruruma na nio wena makwe imenire kwa atumanie kanitha ngiri cigana ndemoe atumanie ngiri mirwo kanitha ine ndonanagi musara ucio wothe na matrata ni wa county musara ucio wothe ngiri 800 akaturehera ngiri umenye au marendaga umandikire gaceki kandu ngiri igana ungekorwo na Jehova mwenyewe auga go mubege cunji gye 10 witigerie ici cingi no marenda ciothe omarenda nona uria tugiaga nathira na wanjiku uyu riu ri bwana waihura ri ona Jehova mwenyewe akwira gicunji giko atenga ine reasonable very reasonable no ingio wagatha riu ri President Moi ata akiinuka ri ndaiguire muthenya umwe aheanite ngerekano ii na gweciria President Moi ni amenyete andu aria ndiraga nao ni ariku oigaga atiriri aheanaga ngerekano ya mundu wa kuria mubaruya ainuka kuria kwao ri ona nkorwo imirio Mombasa ri akiinuka no nginya arioherwo nguku muoyo nguku ithe ndikiohagwo maguru igaikio kuria bathi iguru gwenda imagine rugendo rwa kuma Busia gukinya Mombasa ngukwiria ukeria tondu ndingithijwo ceremony ya guthija is part of the ya enjoy miro ya nguku ni wakinya kuria Mombasa ri nguku ya meruta ri ikarite haria mathaa 24 ameruta amiga haria na hingo yo ni amihora nginya maguru nguku yo ikaraga hotel Njohe mwanyita maguru ni ohorirwo no ikaraga hotel Njohe riuri Moi ni igwe adescribaga akiuga atiriri mimi niliwapea uhuru yote ya kufanya vile unataka lakini muraikarota nguku Kibaki agiuka agituhe wiathi ona mwaka wa 2020 agitutigira katiba njeru no riuri mentality ituri iri okatiberi ya nguru actually digociria muheshimiwa he handu witagwo muheshimiwa andu maroiga kanjura tondu mentality ya weri ona haria expectation ici yao ilio na hali ya mbere nitwacenjirie katiba no tutire twacenjia ngoro citu tutire twacenjia meciria maitu na nikio turakinya ikinya rimwe tugacoka mbere thutha until we change our mentality tumenye ati riu twina new constitutional dispensation nirio bururi witu ugacenjia ona atongoria turathurire gari agikorwo nega na turahope niega tukumenya moya rufio yes na turahope niega nimekure mukuruta wira agikorwo wajiko bado aliona mentality ile atari uri ukugwetete pesa cia public participation magava na mokire na pesa cia public participation ni gitumi giki o hari athiiri akerwo moire ri ukagari moiga atigaga nduguo nini watiga gikuyo muragi tutigate uguo atia gikuyo wagitiga atia na muheshimiwa ni oy besha icio uria cigana nduita gavana akirugamirire county ngima ungithio kihena besha cia kuri ona ndungikinya kuota ya county ningi no menyaga ati cino besha ciao acigarurania nimoi faraki nimoi tonduriri ona nimoigaga ici no citu nitukuria nimoigaga ici no citu nitukuria na no macokaga guthie thibitari maga complain atiriri gutire dawa niguo no marecoka mathie ningi moige atiriri tuti barabara itirakwo no beca no marire so ingira kuga atiriri na professor na Waihura no nyende kumucokeria ngatho program ino yanyu mukoragwo nayo tukuri ino wa kera ukerari Inoro FM ri ni mukinyithetie Kenya na mostly central region ikinya inene tondu ni muhingurite ni muthite mukihinguraga andu meciria ona andu ni ukuigwa magecokera na makamenya na kai hau no ithuĩ tureruga na maitũ tondu ni tabiasa ya nyiri ni twahurwo muno na professor ni mukinyira yes ni ndo support the cause that we were championing no ingimwira atiriri ithuothe twina that responsibility
twetikire togi nyokro wafici karugo togi nyokro wa wafici ne no serve humanity. Yes, you can serve humanity. Ona leu ona ne higo ra higo license yako ona ora jugete ndekania na mheshimiwa speaker ni jugete ona itare office ya muingi wira wakwa munene ukorwo gutetera ma MCA wira wakwa munene ukorwo wa guthii ward kumera MCA wira waku wira wake ni uriko tondu ona tikwira MCA tondu ndio kwa kumariria tacho mathuru kia ni tukwaraniria nao ona ni gukorwo neta ni moyo ura mathi aingĩ nĩ moĩ no gũtikwaga ĩrĩa atatũ matoĩ no wĩra wakwa nĩ kũmamenyithia tondũ andũ arĩa maraingatirwo mũno ma MCA matinaingatwo nĩ mahĩtia mao maraingatirwo tondũ Wanjikũ ndanamenya wĩra wa MCA niĩ kĩrĩa gĩatũmire andũ mamenye wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ niĩ ndĩraragia ngaruta wĩra wakwa gĩkatiba no gathi harĩa ngĩwa na kamera ndarĩ kũmathikĩrĩria tondũ ataru tũgĩka campaign tũreka campaign rĩ he andũ ndathire gwĩka campaign ngĩarĩria nyanake rĩ ngĩona ciambia kwĩbanga ũndũ Goria bea mahema uri marĩa ngumekira makĩambia kũbanga raini Ndiga nwanyita mabanga raini mahe kĩndũ kĩrĩa mahetwo mũthenya wa Magu nĩ watwarĩria wega mũno ũyũ nĩ watwĩra ũguo igari soromai no reke ngwĩre tondũ niĩ ndiraheanaga mbeca matirakumenaga mũno tondũ ndirĩ niĩ ndĩrameraga mangamera atĩrĩrĩ kĩbaũ gĩkĩ ũrenda ngũtigĩre ndĩrahetwo nĩ andũ ana gũkũ mwena wa ũthĩĩrũ kana ndĩrahetwo mwena wa Cigona rĩu mangĩona atĩ kĩbaũ kĩrĩa maraheire nĩkĩo ndĩrakũhe ona no nyitwo nĩ kĩrumi so for me I was not giving money no ũrĩa ndagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ twenda tũthomithie mũingĩ tũmwĩre MCA wathura rĩ wĩra wake nĩ ũyũ marokagire mũndũ atuĩrwo kũringana na mĩtĩ yake kũringana na ũrĩa maũndũ twĩke atĩrĩrĩ kana twanjie rĩu kana twanjie kũmenya wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ yes wĩra wa MCA nĩ mũhũthũ mũno kũringana na katiba ũhetwo mawĩra matatũ na ngũkũhe na njĩra nguhĩ mũno mawĩra maya matatũ ũmwe nĩ wĩtagwo representation ũcoke legislation na oversight ũyũ wa representation rĩ nĩ ũkuhĩrĩrie Wanjikũ mũthikĩrĩrie represent wakorwo wĩna mathĩna not individual mathĩna ma community twagũthikĩrĩria ngatuĩka nĩ niĩ ndathiĩ kũmaria ũrĩa tuona ũgĩka harĩa na nĩgatũrĩku thĩna wa rĩrĩ makaiga atĩrĩrĩ gũtirĩ na mbeca cia mwana ndai na mbeca cia mwana cukuru wĩra waku nĩ kũmũthikĩrĩria ũmenye atĩrĩrĩ tondũ to ũyũ rĩ na nĩguo nderaga andũ othe moka kũrĩa ofici nĩ ndamenya wĩna thĩna wa mwana cukuru no towe so what do we do nĩgetha thĩna ũyũ wa basarĩ kana thĩna wa marĩhi ma cukuru ũkoragwo na mbeca tũkamenya thĩna wa mbere gũtirĩ na wĩra there is lack of employment tũngĩ address atĩ wĩra wa employment nĩ gũ create mawĩra ũndũ ũngĩ wa kerĩ rĩ tũkona atĩrĩrĩ hihi to tũtige create mawĩra mothe rĩ no tũtinie igoti kidogo mbeca ici tũrĩhĩre arĩa matehotete basarĩ watho gũkĩra hau koguo bata nĩ wambe ũthikĩrĩrie ũmenye mathĩna mao no ti mateithie individual tondũ ndũngĩhota kũhe mũndũ na wamũhe andũ nĩ ega mũno wana wamũhe 2,000 cia gũthiĩ kũrĩha athia itũũra ingĩ makuga mwezi mwitũ nĩ mwega ĩ mwana arandĩhĩire ira ngirici au oguo makara raini 5 ndikanwaita nekugaga kĩwega rĩu ũngĩagoka no ũrĩa twagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ wona wathikĩrĩria mathĩna macio rĩ ũkamenya we wĩ ta mũtongoria rĩ thĩna ũyũ tondũ wĩna andũ aingĩ rĩ ũkũnina atĩa wĩ andũ aingĩ tondũ ũngĩhota wa mũndũ ũmwe hau nĩho mawatho mekaga atĩa mokagĩra watho ũcio ũngĩ nĩ wa ndacokia kĩu kĩa legislation gũthondeka mawatho kũringana na mathĩna ma mũingĩ tondũ atongoria kaingĩ twathurwo rĩ twĩtuaga nĩ tũĩ ukarehera mũndũ maĩ na rĩngĩ arenda bara ukarehera mũndũ bara na rĩngĩ arenda gĩthomo koguo wega nĩ kwamba kũmũthikĩrĩria nĩgetha mũrute wĩra mwe hamwe no wĩra ũrĩa mũnene wa MCA nĩ ũrĩa wĩtagwo oversight nĩ kũrora ũrĩa gavana arahũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ ucio nĩguo hau nĩho rĩu MCA amenyekaga nĩ MCA kana ti MCA tondũ hau nĩho maikaraga thĩ makarĩa na gavana nĩho aikaraga thĩ akaguthwo ngundi ya ndagakira gavana na maminista make maiyage na tũgĩcokia kĩũria kĩrĩa professor kugĩte haha mbere kĩa gavana akiuma na indo ihana atĩa rĩ gavana matiaga mbeca gũthiĩ bengi atagathia kabithindũrwo account milioni 100 magaikia mũko icio nĩ kũnyitwo maiyaga magĩka miradi agoka he kabara kega mũno nĩ inyuothe nĩ mũrona nĩ koru agoka akamũitĩra mahiga Wanjikũ itirwo mahiga rĩ na gathondekwo wega rĩ ainagĩra gavana no ndamenyaga atĩrĩrĩ kabara gaka ka milioni 1 rĩ gavana akahe budget ya milioni 20 ndigananyita gavana akarĩa milioni 19 na no mara mwita na nĩ mara mwita gavana na maminista make na rĩngĩ MCA ũrĩa ũtaramenya ũrĩa kwagĩrĩire makarĩa mbeca cia mũingĩ rĩa ũguo rĩu hau nĩho twaregire tani wathondekwo bara ngewa nderaga andũ itũ tiaruta wĩra rĩu tũrikĩrĩkio kĩngĩ
kero kiu kinginerere gavana ahudira mbeca cigana ni kabara ni kega na ni twakena no ahudira mbeca to have budget tuhe BQ cio cigirira na MCA ni twakoragwo tukimenya riu wona wathi wori kiu watu kakarungu na ni arakinyira muno kugu tukufatara MCA urakinyira tukoretwo twandikitwo wira ta MCA kuruta wira ukoretwo kiandikwo wira ta governor kuruta wira ku governor athondeka bara tia kumuhurira ruhi ucio wira wake mundu waku wa gukama uria wandikite wa gukamaga akamohoine ndumuhuragira ruhi ucio wira wake no aita iria ni kumenya ambire kwendia lita igiri aita riri ngi ugaitire haha ku wira wa MCA ni kuragia ciuria nigetha we ukorwo gitaukirwo mundu araruta wira atia araia atia aigirite cigara muhuko nigetha tukorwo tukiuria ciuria na he handu waiyura kuritie atiriri MCA ni akwenda akorwo ari mundu mutauku igira kuga atiriri oversight ona ndeajagia haha hararutirwo wira oversight yajagia budget igithondekwo na nikio wira wa bungeri tiko ni their belt ati tondu budget ni yarehwo muhitukie in fact watho ugite budget yagirire ikorwo ari program based nitukuruta wira uyu budget statement twauhe mbeca cigana uguo nitugwika uyu twauhe mbeca cigana uguo oversight begins higweno murathondeka budget turi hau tondu kwina andu marathuranire ri ira tumathekerere ka tumanyururie ri uyu ikarite na MCA thina wa mbunge kuria andu moronaga ukona Wanjiku uyu ni ararehire wa mbere uria twekire ri kwina andu matano umwe mariti wa mbere uria twekire ri ni gwitikira andu aya mari mbunge ri dini da marehe ni andu maikarire thi makiarara ithi kiroko tene muno makiugo uyu ndiwe tukuruta wira nda ndaci muri we waki yes na niguo kamundu guku nake toge twaheagwo horo ni professor ati kwario akiuga na hiyo yote ilisemekana ni nini kwa sababu mimi najua kupiga kidole ati nocio ari muikariri wa kamete ya ngirigacha thini wa county kurado marehe tuo uguo na ni hodiro igatiriri umenye Wanjiku ari kwaria ari kurehe andu nduri na choice ukuruta wira na andu acio waheo na ona kurera ndogua tari kuria West Pokot ri ona akire mundu urekeire kigeranio ya KCPE ari MCA arage makiga na raite KCPE tondu dekite you know no ni uri ucio ni Wanjiku athurite so ukiria gwikari agowita speaker agorore governor ni kumenya who am I working with no uri ona tugithoma watho ri ni twiragwo watho uyu urathoma ri uyu turathoma tugekira nginya Latin magazines ucio tigo watho ria ugathie ku practice watho ria uga practice no nginya uhote kutaura nginya mundu tari wathie thukuru amenye ni ati uroiga thank you yes neke toba toro wira wa mundu ititwo MCA na toro wira wake wataririo kanjira atiriri we MCA ri he mbeca we ukoragwo nacio ici andu mecireria MCA ni ari mbeca okay MCA utembeca akoragwo nacio ithuĩ twari na gentleman's agreement budget itu teno yoka mbere yokaga twambĩrĩirie 2014-2015 yari last 3.2 pamwe na iria ci collectitwe ona wakora collection twamahea 400 million ira mauga ni mego collect matia collectaga bari ya 2014-2015 tugiikara thi tukiuga atiriri every part of the Kirinyaga county nirenda gwikatia ku develop bora tungime develop itukume develop atia tukaruta musara witu ari a bit big no twetia elementa kuruta ngotu akasi tutiona ko guno ngiye kore todo twatwara katwitagia report makarega guturetira wokaga 1.7 billion woka 1.7 billion muraruta from 3.5 mbese ile mwatigaria tondo no nginya budget yoke 30% 70% to 30%. Recurrent 70, development 30. Togakinya like 1 billion. Togatiga that 1 billion, it's for development. Twekara no 1 billion for development. Togaikara, that is the time to have sitting, the governor, the CC, to carry radio for one budget. Tokaga, this budget is supposed to be program based.
no kwena project ira governor araenda weka flagship project share the whole county which does not touch a certain ward na wondi yakwe ona nurenda tumai nurenda gwakira ciana sarikirathi nurenda kuthondeka barabara according to the diversity ya wondi toikarathi tukauga twagayanaga ringi na katagati wakapewa milioni 500 akero milioni 500 twire ni flagship project ili kurenda gwikira tushikire in the budget nani wakwa ngubea na example ya wakwa ngariama ndina mirandi ta ya mai 5 nani gekirwa ndui but it is supposed to be in the budget no implementer wira wakwa ni ko registrate the budget is dead no that registrate na budget twabitukiai implementer no governor no amiora no amiorage wakuage gwika ndui todo neraria to mirandi wekiro mirandi nibo karongo ekugaga oversight yogoka bado tondo that you take question and answer in the assembly the Buria National Assembly there is something called statement ukandika the statement okawa ndrendaga ndaheanire this amount of money ndakagero dispensary yoy ni arungamire ko ndrenda mbewe gitumikiria dispensary etekete atia itarikite na ninkwenda kuona BQ menye dispensary era kwa ini abesa sigana so rema dikoria budget ni ya dikoria kwe mwingi gutemo ndenda kagwa blame game ekoragwa ndrenda kuganenie ndra implement ndrenda tunda tubora naja mubiro gunde gweta wanjikoe ndakone nwe koria kioria governor kagane ni okugane ya le wa dikoria governor kagona MCO wanywe ndra mubere milioni ndwe thate mojesi yake ekete atena sioira nona kuria governor rigoria kioria tondo tariu ni gwokaga thina ugakora me I did a lot of water project ugakora ni my infected and the price ogara wasirigi magana mere horo no agiri what yake oria you are the enemy of the people of the county no magacoka magakuhurithania na andu na wanjiko wathie kuria wanjiko akerwa arauria mbesa na ni we nacio no thenora munene wakagane riri okone tafara irare muri na fara mwahitukiria budget no horo githirari he MCAs nigetha wonekana no oraruta wira ri mathi ya makahica kirori iguru gitinga gya kurima nigetha wajikwo ni atwatumire ri no woyo mebukora wajikwo ukorwa kimenya ni orakire fareo kuguo na governor ngiya besa tukahota kuria kiuria tondu urauga ndira iro na no tronire okirima no rari iguru wa gitinga kuguo wega ni MCA amenya atiriri wira wake ri ni uriku nigetha utie kuhana to racindana na governor tondu wacindana nake to unaene waramenya wajiku ni arenda kumenya wa mwikiria atia tondu wajiku akuragia ni twaguthurire watekiria atia kuguo ha twagirwo korwo tugithomithia wajiku ambe amenya atiriri MC uyu ri wira wake ni uriku MC uyu ri agirwo kinyia hana nigetha nake ahote kuria ciuria tondu wahura MCA muno ri ekuigwo guoya athiaga thaithana kwi governor amenya ndari mirire nake akagutha kuguo MC ari koragwa kirite atia uretagirira kamucara hati undu ariuga no MCA wina mayo no ahota kwariria muingi ucio no gukorwa gitwarithia county na mbere tareke twaririo horo wa andu aya mehithite thiini wa county no ni andu mena hinya munene muno andu metitwo CEC uyu ndu mundu wina hinya munene muno ati wanengera CEC to ucio turaheirwo uhoro wake haha athi gutaririo uhoro wa hydroponics uria wa uhoro agikuria hydroponics na toginyanagia matinde magitwara ng'ombe cio na kuria ati ng'ombe cio no iriage hau kanyamu kanini no ikaruta iria ringi ndoe ona githungu na ndani ta hydroponics icio ni ndu no mundu uyu anegeretwo gitikinene muno ithu tuona MCA ithu tuonaga governor ithu tuonaga senator he mundu haha wihithite wetagwo CEC wena mayo manene ona gukira andu aya CEC ri no CEC maanishaga atia na no na wira wake ni uriku gwiciria kiria andu akenya moy muno ri ni national government ikoragwo na president agateithio ni deputy then mari ndundu iria maikaraga nayo iria itagwo cabinet nacio na andu aria maikaraga cabinet iyo ri metagwo ministers
kuria thiri wa county ri governor ateithagio ni deputy governor ona oni mari ndundu yao na niyo itagwo the county executive committee so mundu uyu ri mundu tari uri oraikara hauri is a county executive member mwaka akerwo we ni ukurugamirira urimi agriculture we ni ukurugamirira mai we ni we ukurugamirira mathibitari o system iria ikoragwo national government ya ministers minister ni marutaga wira on behalf of the governor na ministers ya ciori maikaraga thi as a committee as a cabinet makabanga mitaratara magacoka makoiga uria mekumirutithia wira ndo munene wa uri ni governor tondu katiba yugite atiriri governor niwe chief executive officer wa county so ayo theri ni moko ma governor marutaga wira on behalf of the governor who is responsible ne governor na nikiuga oiguaga atiriri the ultimate responsibility ni CEO we governor na governor hauri tondu minister ucio ndagire ukuria ciuria tondu ira reflect governor ahana atia tondu ko governor ni arenda minister tocio ri uguo nake ni kuga nitaki makihana-ine koguo no ririkane na minister uyu ri agithie guthurwo ri aba kuhitukio ni mbunge ya MCA karugona no urigwo atiriri haha minister ucio ahitukiire ku tondu nginya ona county government act ri ni yugite qualifications cia mundu ucio CC ni mundu wagereire akorwo na degree ni mundu wagereire akorwo na experience in public administration ni hodenda kuria atiriri CC uyu ri no ndigithie njoe kazi ni yakwa haria witagwo Karanja ndimwira ikira haha thina ukagira riri o tora tukugite haria mbere MCA no kuite Britala o haria gukiambiriria ri MCA akimenyaga wira wake wega ora kwagirire ni kuhota gu scrutinize andu aya ithui thini wa Kiambu kaunti nguhe muhiano hema minister maruta wira miaka 3 matahitukitwe ni assembly na mekuo matiahitukio ni assembly atatu no watho ugite atiriri no watho ugite atiriri no nginya watho igire assembly uthio thurimo ni MCA public participation yeko urio ciuria turore documents ciaku kana ni uthomete ugo ukwatuika tuone kana ni ukinyitie threshold ira wa 30% no nginya mume ko ndugutiganite turore kana ni mukinyia nginya agenda nigetha tugikuhitukia ri gutuike wenwe wagirire na ithu ni twekire ugo twi MCA no ru tondu MCA uyu umwe ni aretigira governor niwe wehitukiria kia 3 kiuga karugo gakuria kiuria bunge ri ugatumanirwo gwaku wodi andu mageka maandamano ruo gathi ya kuhoria maandamano korea gicagi makihitokia maundu guku koguo uria guthiani atiriri MCA wona amenya wira wake na amenya ati ena hinya munene nginya ukira governor MCA amenya uguo riu hindi ukamenya MCA wina hinya munene ri hindi ni ugakota guikarira gite giaku wega ugatumikira muingi kuringana na uria muingi urenda koguo MCA muri andu nena power I used to sit in that committee at our appointment committee of appointment the committee of appointment no gomarauga kwina bingwa tondo totia enacted our act twabuthagira the National Assembly Appointment Act 2013 okay ogo karungu arauga aroro the qualification kanena cio na aroro the experience kana wiro yarabe wai ni mundu angibota kuruta no thina ukagatiriri mwama appoint mwama twarai governor ringi ni mekaga rishapo oko na this rishapo itiko betukira ringi muri appoint mundu mwone kana kugatwaro ne katia na kubata wewe ni kuigana ona ibe sometimes ne twabiaga governor suggestion tukamwira andu ayo randikire onake mwenya muthenya mwayo kambunge oigwa pressure buri ebwana akiuga andu ayo ni kandaretero ndamathura credentials ciao ni njega CV ciao ni njega no kuruta wira ni andu bure ametera bau kimera yai kuruta wira ni andu bure no ndamabamira igana ona meke atia they shape up no ungikwandura ungiba mundu kavinda uge na shape up acoke ari mwe ni wira no muige ona kuonania wina kathina kogune no boire the governor ciara marikara tondo thaici magiro go take 21 days
to the assembly agero go take 21 days after kuapishwa kumavitukia. They can even take a longer time wambe kare na amena no and get the right person for those seats. So if you mess up getting the wrong person for the seat, you are done. Todo sisio kodi komobuta na kia gotware gotini. Asokwe nizoi negoti kogwe muletora asoketwe negoti ni mukabata kurutizania na wira rumo toragoe na mo torangoe na budget kore na mo wanjiko kore no eterere ndo resort aterere prophet dashamanirie na minister omwe masisi hadu mukawa mona ni hari andu mamwendaga maiko ndiwikane ngonyitwo runo na mundu munini kioga no guthi ciari na mwana kecio nduraga ndi makaga nginya umuthi uyu araria na thimu cingorage na kene ngavana atendete ndoreko mwa mundu ahera milioni imwe uguo tu mautatu ndagire kuyuria tiriri ndatara ndona mbeca iria irathi thiini wa account ono ngiongerera nginya na cia CDF kwata gwitu nyere na 1.5 billion iria tukoyo mwaka umwe ugatarata gwa kontanyire kana kukwanyu ati mwingi umenye mbeca iria iroka kuri andu ane mbeca nyingi muno no professor wakora maita maingi ahe mundu munanu mundu reci ati no wafata ati riu ndurakiwikaine no riu wene county no minister no naguo mwingi professor ri wako ufataraga tumaundu tucheke twatu waigua ndagire mwana ndukire kumugeithia agake tumaundu peti ni wekora ati riri o macio wajiku arenda ri nikyo gavana murehera bitacio na amwiteo tondu macio no maundu mara wajiku ararwa thiini wa account odunarikira muno ndocio mareto executive li the speaker to the executive authority ya county moko ni magavana ona wando ciuri ni moko ni magavana ni chombo chake ni mo mazuraka na gavana givuto karage igatwa wera aviana wana cabinet yake ni mali mazira gira hau ona ni mathigite no bro adwasio ona mwigi dumoi and they don't have to todo adwasio maikaraga hari he governor na ihorore ari oragira biashara bururu in the county ne governor through is a ministers ya nezi te county ndwe tutoraga twara gihoro ware no ihura tumetaga modo county metawela kericho na you know niuria Google na ukabere woko depend kana mwina governor wina vision na wina values na serious na uriza nadu na mwina capacity na character edia ginyo kamera dhiro wa county o kamera dhiro wa executive o na masiaro mayo governor wa Kericho ni professor to Professor Chepkwony Paul Chepkwony ni mudu very humble ni mudu tuira mudu shida dia na chase cars mudu dia na gari za tu dia na igiri mudu shida takawera gino tukuda vitasio tukuna ni uko mukara kodo ona mashani ni aki address crisis shani ya mashani tukuda vita mene staff ya mudu shida ni hote da kuka adwasio le waka le hede atorare kule muzia kwa sense hali account yo ekinyete trakoli le image very high account yo etre ministers yake and for one whole week marutire wera wagoto report o minister hali akinyete kile achievete the remaining bits the problems because they are working towards a vision a unified vision na nema ogeli county Michael you will wonder kurugo bwela mashukuru kwena ma technical training institute for training in trades she datu she motor mechanic automobile catering utumi wa guo by the governor so
ena thibitari emwe a model in this country and equipment far better than Kenyatta National Hospital. No ni marendia kwa Shirora. Yes. Kirisho. Agagawa Queen ya ndira. Bwashishia ile ya the Queen wa England. Yes. Potatoes. Yes. Modosho ejete barabara Virgin Roads. Ilia kuna butari. Barabara itagitaka. Ugead mileage, the length of those roads together. You cannot believe it. Barabara ilia ogereire zine wa county. Ogera development ya mai. Ogera, you and I urge everybody to go to Kericho and see. Ashere. Na ena executive so humble and fearful at the Madia Bereake, Makina Inaka. Guacoitia. Equa Quaga Kenny the Vera Aqua. Guaco Mushonuri Breag and Yaya. You know, you can feel they are carrying Makuete Aduna Grosia. What should do it within our executive of committee, executive, the ministers in the county government, for all practical purposes in this country, neo responsible for the mediocre development work that has gone on in counties. They are responsible for much of the money that has been lost. Kogo besaidia sio the iratulero sio the hivi ya kakolea doasio igaya nagio department issue na doasio neo muno they don't respect the county assembly. They don't give wajiko na kihoto kiriku wajiko ule mugabo wake ni county assembly dagi kinyira doasio todo na county assembly, although it has that oversight power, authority, kogo niwira wa Jennifer na Karogo kiria tuona kaigi ne bara gatagate ka governor na county assembly nigetha batika huti governor ama tika huti ministers yake mahidhanio ubone gogo kwa yani reality ile kole to the county system is so ugly, it's so terrible that we have to alter the whole thing. No, na ongereria ko impeach county executive. Yes. Ongereria ko moimpeach governor okaga makabanda mundu gwako. I'm telling you. Kwa akungira odi. You know the modo should instrument ya governor. Onatigale ukiria. Onatigale kuhadirwa mundu. Council of Governors ni mathire igoti-ini. Na makigia a declaration igoti kiuga assembly leo ndiri na power na go impeach CC. Yes. What about only free the ground ya terere at the county government they don't get the regulation ya ikurumirwa. Kajira tele speaker. Speaker naki. Sorry. Speaker naki todo no we na butu ino ya MCA siri. Kawe na MCU na governor modai guaga notige ko ine ne jai ko ine te horagira speaker dimu. Akamuria kwani wewe hujatembea dunia ni gavana la hoja speaker hujatembea dunia kwani wewe masiwala ate we kotura gawira akuno to du magare udhiru wa na ko speaker ni horowama speaker na kiate ni horowama speaker yale hapa tata toy wira ba speaker ni matura harona gavana ate mahorirwo barola ya bale gadira wira wa speaker ni the advisory. Yes. Only. The advisory. To the assembly kara kule government. To the assembly. No speaker ni. Niwe darasha ya assembly. Na executive. Niwe utwaraga message kule governor. Akamwira atiriri. Assembly igani urete pesa. So. Ungevoma history ya speaker. Sautaje kwa jana. Sautakwani. I Commonwealth. The first 3 speakers. Commonwealth kuria ruraya atatu mabire kungeo todo wira waku ri ni gutwara message yo ya assembly banga iyo na
ne ndilo hiyo ate boroli timokenu ogero sawa experience ya kuchira hanagata gweciria andå a Kenya nä moä the kind of experience we have had in Nyeri no nä twatäkä nä twanyuä te muma wa kuga tå kå ruta wä ra without fear or favor na nä kä o twarå gamaga no nä å koretwo na wä ra må ritå må ritå må no of course wä ra må ritå må no eru naku no rä rä maspika maria mangi ngegwire ndangihota kwaria waria ngithingihota kwaria tondu ngegwire wanyua mbere ndicho mbige kuingatwo ona kingatwo na gutikaniria ndagathie tondu aingatirwo kihoto giake nyuhe kiera kuga ni atiriri ugetiri speaker tukirekereria speaker unginyita speaker mara ria na governor magaikara na governor assembly ya yathira maranywa na governor kunyabana ngomanywa ndugugi okiria mari hiwa iyo county ni yathira tondu speaker niwe mwaria wa assembly no gwituka speaker makoragwo maita maingi mari arata governor nio maugaga mvurirai ngania reke ngwire tondu nie we utakanyirire ndoi nie ndekanyirire tondu speaker wa mbere wa thururi no akiambuka utire disho uri na ithe twaria realize ati wira witu ni uriku tondu tukiingira kaingia andu ingi matiamenya wira wao ni uriku riu ria twambia kuhiga ri tukiambia kuria governor ciuria ndito ngarugama bunge ngaiga no I need governor tutaririe horo uyu nigetha karongo akirio ri speaker niwe wahuthiragwo akerwo karongo ni herio kamite-ini ya broadcast arario guo tondu ni mo broadcast koguo ngarutwo chairman nimo memerukia tukirutwo chairman andu ana nigetha andu makiona karongo ndarakira Gadi na mbere orada zaikio jare gadi na mbere kuria ciuria makiria watuka mundu ni araria muno oi ni ingatwo bunge thiko inya ukaigatwo bunge thiko inya pika oguo ukarugama ukerwa ati cia kuingatire thiko inya ndanaingatwo no ndirario horo wa biso ndirario horo wa speaker ndiera tondu mwisho-ini ri ni acokire nake akiria rais akarongo tio agioka mwena witu kamwena witu ri akingatwo akirora ndainuke kumu kufatara speaker uramenya wira wake speaker uyu kinakio guka gathi murata ndo twamagotorwo nya tondu murata wako wari riu oka ni gukurathire oka ri we agikira riu ndare kuhio ndare kuhehu no agikara uguo maziwa lala agikara uguo riu uria ndagire kuga ni atiriri speaker uria wagirwo gukorwo ehori ambe amenye wete partisan we ndagire kuoya mwena ona uriku ahe ma MCA kahinda ga kwiyaria akihuthira watho yangikorwo ni governor waneana ritwa riake anekera na murata wake aneana wake speaker atakire na hinya wa kuhitukia speaker wira wake ri nyaneo ni arehe thiini wa bunge ma MCA ni mena hinya wa kwa mariririe yangikorwo ni eka lobbying aja na ndwaya mamukiria kura has power tondu what happens here taliwo kienda kuma Jaya County the speaker has to approve auge uthie no auge tumaguta no auge kana arege so eguthie nja wa bururi the speaker has to approve ona gutire mundu wagiri MC wagiriria korwo aimite nja ya bururi speaker toy kinya kuri omuthie ona kinya nja bururi ri wira speaker ginya gakorwo girikorwo gikoma guku na thimu yako ere nditumagira ndi guku ni even for the part of businesses ona ngitira bunge oh boy anini speaker no ni very powerful na speaker no ateithie assembly muno speaker angeteithia assembly ungekorwa ogwo karongo arauga ndangeri ni mwena wa thirikari na ndakari ni mwena wa MC akorwo endoi neutral akivuthira watho tondu thina no igwa ringi angeri ni mwena wa governor egoka ko intimidate ringi na kwari ni mwena wa MCA egoka thikuria na akia help akathukume koguo no nano nginya korwe mundu ndoi mundu neutral tondu ona mawatho tariu speaker angiona sisi ndararuta wira I was also in an implementation committee. The speaker niagereirwo go sanction to write a letter to sanction the CC oria atararuta wira no shene speaker oria neutral ego sanction budget yake
ya 30cc gutire kindu giake kirithitukio bungeyo atabingetio wira uria agiriirwo gwikatia kuruta Diana arauga no ngienge bwana jega okiugo kimwe ukiuga kiugo kiuri he mundu twarithanirwo ni uhoro wake ward administrator. Okay. Yana topic yege. No, nego gweta. Yugi atiriri. Speaker gerire hane ta jaji uri igotini. Gutira makania no wa proposal ritwa ryaku. Waikarira gite keuri wabaga kuoya katiba iguru ko iganide. Ukaro ati ne ngurugamirira kihoto. Mundu akagusika advice ri ukamuhe advice kuringana na watho. Mundu akoni ahitetie ri ukamwira haha ni uhitetie na no wina watho. Yes. So ige hoya atiriri tumenye atiriri niguo devolution yerute wira thini wa bururi wa Kenya ri ni tuku need ku respect na go strengthen institution icio cia devolution na ikoragwo iri ithatu wa mbere ni executive ile tongoragio ni governor wa keri ni county assembly ile tongoragio ni speaker wa gataturi ni hari institution itagwo the county public service board neno ni ikoragwo irugamiriire aruti a wira nginya yo ragweta ward administrator na sub county administrator ma governor sub county administrator ri mwite DC ward administrator ri mwite DU neo matwaraga policies ya governor kuria kuri mwiki o tore tuonaga chifu tukona president niguo twagirire kuonaga ward administrator tukona governor. Asante. Yes. Tukurekiria hau tondu o Diana ona hana ta getaruta huko nakora barere no hena kiurio Kitui milioni 3 maratwara ni undu wa mai Nyeri twaigwa ne guthie kuri hathi itima kororio cianyu muratwarire na kukiambu ile Murang'a cia kuhitithio kwina Murang'a kwina Nyandarua kwina county ru kurerwa atiriri reke na ithuĩ tuone county icio ingĩ rũgongo rũrũ ri mbeca cia kwĩhĩtithio ri uria megwĩkana cio atĩa yes o kuoya kĩrĩkanĩro milioni 25 Maiko nĩ ũndũ kũrĩ marenda kũinĩrwo watuĩkane nĩ kũrĩ marenda tene hĩndĩ inĩrwo agocwo rekei tuinuke na maoni maingĩ tuga asante sana Catherine Mutundu Tony Kamwangi Mwirori kuma Garissa uroga muriega kimuri no me ke Meru marago mwanake wa meka 23 na alama ya kiburana na darare kindu ateje ba thurire furana ruse kuma Nairobi kago kuma Githurai 44 Mathira Rogoro Ward ucio nake ne Julius MC from na Nancy from Lemuru wa boy wa Githurai Mwaura kuma Ikino Githunguri kamwana kawairimo from Thika Santi na Nixon Boro kuma Kidaruma asante sana na Reverend Fred Mwangi kuma Kahuho twenda Gicuru Mwangi kuma Nyahururu na Ann kuma Kariobangi odomwe na twata Jack Derito kuma Maunarko Waihora na Mwaiko mwasema kweli kabisa akiingia tu highway nasima maudo maingi ona no nguko hana ule tokia mwisho odo mutukirikanagia magaro na ri gwiciria korwo bururi ni gura guthuraga andu aria maritio horo waku haha ningi muno ngia koguo ni urautaira mwega na andu ni monete na nitui Ngai nake no eguka na njira nene ukuririkana wena fa ni athina mbere na wira ucio ndagakoma o tondu ndia urutaga ndirio ho ndirio muoyo na ndirio na hinya na Ngai embere ri tuguthio na mbere tugithomithagia muingi na muno gutetera MCA tondu dikenda MCA ainuke tondu mundu uria aratungatira ndamenyire wira wake. Asante turenda gutuma Kiambu muthi muhande mite milioni 1 uingi wakura mutige kuanago ati no kura milioni 1 o mundu athia hande mite ta 10 twena twambiria mahoya twithire thini account ici 10 twenda kuhanda mite milioni 100 gutienda ngumu twambiria mahoya riu mundu enda kuoneka ni urahoya twenda tu mara marigiceirie tucokerie Ngai ngatho ndu auto bururi mwega na magavana please bomai kurire vision 2030 ndugathie tu no turikia tumona Jennifer Wanjiru kuma kuria Ngariama naona joke na kamushara kinya mweri wa gatatu ya kurathima
mana speaker wa county assembly ya Nyeri Mwangi Mugo tucokia ngatho Professor Ngugi Njoroge muruna wa kothe ino tukoro na kagwaini odumwe na MCA uri orare MCA nge senator wa kuria okamatiga senator ndire senator no musara hatari no kugogo ndawira ozio karungo angwa tuthie na mbere wa kuhanda miti iyo nio ndeto iria tukoro tugikira muno matura maya tuhande miti milioni 100 asante sana nie na nie gauga mutinda thayo na uririkane we wita uria urathire raikia kura uririkane county one yaku na wira waku ndunathirira hau ati ni uraikirie kura riu winyitanirie urore na winyite ruthea asa no nginyagia urie ciuria no nginyagia uthie na mbere na gutindika governor no igwa wira uria MCA naguo ni wira muritu muno MC ucio no nginyagia arute wira uria uratumire athie kuria uramutumire koguo ndakanjie mihoyo matikarokagire andu aya tiko murathurire utige gucoka kurokera atongoria tondu nduramathurire umarokagira 11 na ndari arehura mbico ni urenda tiga mitugo timega nuramuthurire mundu rekiathi arute wira uria arutaga yetagwo Michael Jenga na NHIF no rute wira mundu mamwe tira maundu me turiki ketoino no turarakara no mena itagwo ajiko dana atire otikae okahwa rege mugena ihinda riega nitocokia ngatho na Ngai wa muoyo amurathime tinde ithayo